ku togeleta ya mena mamu hetu hapo kwa nini dada hizi keleta hapo hapa ni kule kwa gari ile gari ile sikuwa hapo hemo doleta hapo na kwa leo huko kwa nini huko kumtawila ndio kwa ndio kwa hapo tulio ya wakati ile tunakuambia uko hanini moto wa kadri. I love you all. Nawapenda, nasema nawapenda sana. Na hivi nawapenda sana wanamuziki. Dada ni muhakikisha mmoja. Kumahe Mungu nitukukena. No ahege. Kutembea kwa mlango ya ndani. Smile kidogo. Si hadi mnabida mkiwa si yani. Wala smile kanini. Sawa. Kira-kira na shangwe vizuri. Aruga menini maikara tuta.
I think because of the space, Mwangiza kae first of all continue. Bwana asifiwe. Bwana ni arogocwo. Udacoka hana reverend kwa kigongona giki. Nigetha njuke hamwe na muthikabu wakwa atungatiri aria me haha. Nditikire muthenya wa umuthi kunengera na ndungata cia haha. Nigetha moke magurwo teithagia ũtungata ũyũ tuthi tugaciarana thĩ yothe o tũgũtwarwo nĩ mũthikabu wakwa. Nĩ kũrĩa mwĩhĩtwa atĩ nĩ ndĩmarorete ngamwona ngamatheria ngamathima ngamehokera kĩgongona kuona no mehokerwo na gũkũ bũrũri wothe wa Kenya wĩrorere mabũrũri marĩa mangĩ ndungata ciothe iria ikuuma haha othe nĩ nyonete nĩ kwagĩrĩire. Niĩ Geoffrey Mwangi wa Wanjiru Reverend Geoffrey Mwangi wa Wanjiru handũ-inĩ ha athĩnjĩri a Ngai na kĩama kĩa mamũrani kĩa Priesthood Fellowship Church nĩ kũrehe ndungata ici cia pastors kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha ciamũrwo gũtuĩka mapastors. Nĩ tũcituĩrĩtie na tũkona nĩ njĩte na nĩ ciagĩrĩire.